niguo na japa ici Israeli ciarĩ ndũi ciarĩ ndũi niguo no gĩandĩkĩria atĩrĩrĩ no Daudi kĩrĩa atũmire agũithie jamba ĩno na ciugo iria ahũthĩrire rĩ yes oigire atĩrĩrĩ Ngai ĩra onahotanĩra kwĩndũha na mĩrũthi niguo ndaitaga mũrũthi ngaũtengemania no akiuga ũndũ ũmwe ũcio Ngai wandeithagia rĩ gwĩka mũkũ gwĩka kĩgerio gĩa o mwaka yes niguo ekũrĩgia atĩrĩrĩ kĩrĩa atũmire niguo oigire ona ũyũ uncircumcised niguo no ngũmũrũ rĩu rĩ ngũraga rũtĩrĩ yes ona kĩgerio gĩkĩ gĩa makĩgamagia rĩ niguo no kĩgerio nĩ rĩtwa guo waiga he kwĩna thigari yes ũikara wĩ wiki no Daudi oigire gĩkĩ amenyire nĩ kĩmũfilisti yes kĩhĩ kĩnene no kĩrĩa kĩrĩ yes no kĩgerio nĩ kĩrũnde na mũndũ nĩ ahotanĩte thank you cio ciugo cia wisdom ciugo njega mũno cia gwĩkĩra mwana hinya atĩ kĩgerio na nĩ mahotanĩte arĩa twarĩtie nao onao nĩ maraigua ti ari wa Mesha Shitana rĩu wĩra nĩ ũke haha Alliance na takĩmakagĩrwo gũkũ kwanyu mamatwaragĩra cũrũ rĩu kĩmakagĩrwo haha hanyu Alliance rĩu gwĩciria gĩkĩmakwo tũkĩigua maũndũ makĩrĩ mega thengi mũno twacokereria ũmũthĩ mũtungatĩri-inĩ tondũ hena ndereti ngwenda tũrikarike hanini na tũkĩrikaga tũrike na tũmĩtirihe ũmũthĩ ĩrĩa tũ-introduce last week ĩgiĩ kwĩgaya na horo ũcio nĩ horo weki ndĩrona ciũria nĩ iraingĩra gũkũ ũguo nĩgetha ngũthomera gĩkĩ nĩgetha tũkĩingĩraga ndereti-inĩ ũmenya atĩ mũrĩ ega timu Kinya mũciari nĩ egaya rĩrĩa erĩndĩ agaire arĩa arehokera nĩ makũmenyerera na matuge kĩrĩa aramagaira na ningĩ mũigana wa indo iria mũndũ enacio can be a directive on how to go with the issue. Kuna watu wanapewa vitu wakiwa wadogo under guidance until they are of age and can take full control. Ucoro mũndũ raheana akoria kiuria na acoka kaheana woni akoiga mũciari agae rĩrĩa rĩu ũtanaima hau rĩ nĩngwenda ũcokie kĩngĩ kĩhaha tondũ tũraria ũhoro wa kwĩgaya na nĩngwenda kwamba kũheana foundation ya kwĩgaya ũngĩraiga atĩrĩrĩ gwitũ kwĩna mahĩtia magĩire to mũthenya wa kwĩgaya baba okire Kongo rĩu Kongo rĩ Beni ndĩrona kĩnĩcigino kũnjĩra atĩrĩrĩ Kongo nĩ kuga arĩ kĩgwa arĩ mũrĩu nĩanyuĩte njohi rĩu akaiga atĩrĩrĩ and hence the whole process was full of drama. Even today tũtirĩ twaiguithania as a family he's no longer with us. He went to be with the Lord. Rĩu ajia hau ũguo ũhoro wa wĩgiĩ kwĩgaya magai tondũ kwĩna hau na ũhoro mũhiũ mũno mũtungatĩri Takeze tucoke o haria nĩgetha tũtithanie ũhoro ũrĩa twambire last week nĩguo na tũgĩthĩirie atĩ nĩ wega nĩguo mũndũ kwĩgaya nĩ wega nĩ kwagĩrĩire hau tũtiracoka no rĩrĩ mũndũ ũregaya rĩ no nyende tu ũnjĩtĩkĩrie thome kiugo ithoma thĩinĩ wa thimo ithoma kiugo thimo 13 rĩ mũraini wa 22 ũraiga atĩrĩrĩ mũndũ mwega ti andũ ti mũndũ konyo mũndũ mwega atigagĩra o nginya acũkũrũ ake magai waitha mũndũ mwega koguo rĩ yes tũtũra nginya atĩrĩrĩ yes Biblia ĩtwĩra mũndũ mwega atigagĩra nginya acũkũrũ ake igai koguo mũndũ ũyũ rĩ ndanamatigĩra ebangĩte nginya tene no hitha koguo rĩ koguo atĩrĩrĩ mũndũ otũgĩra hĩndĩ wengĩ rĩ ndagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gĩkĩa mbere ndagĩrĩirwo ona kũrĩ kũhoteke rĩ no nĩ mawoni makwa ũgai rĩ especially rĩrĩa wĩna ciana nyingĩ ciana ici nĩ ciaku nĩguo nĩ ũrĩkũmenya atĩrĩrĩ mwana ng'ania rĩ ũigai yake nĩ rĩna no hitha
mwana munari iga iria kenere na yes niguo take guri to tu msimu ni wa igarania niguo korwo umuthi uyu ri tiganyo no gikuri niguo tondo niju o mundu wothe ni ara expect yes ticheka niguo ya mundu wothe wacha tereri kemakagiro ha alliance yes niguo na ikone hau ri ta imagine umuthi uyu korwo gwatuika ciana ciothe cithi alliance aria maramaka ri mamake ciana ikionaga niguo okay ndiye muteti no ndenda kumecika kwa tiriri mwaka muthiru ri niguo muthiru ni mwaka muthiru gwithina wonekanire niguo twithurana niguo yes no hindi ya haria moimiriro ri andu othe mari ku niguo niki kiratha guciarwo ni bara ndio kanona exactly niguo ni bara koguo ndenda kwa tiriri mundu akigaya koroni ni akewega angikorwo ni njuguna wa ngugi yes niguo na niona riu wega tiriri indo ena cio to mundu akigayaga ndugayaga nyama ndugayaga kiria wina kio ka mibuto na nogithi koguo ri ndigui gayagwo kana thaburia riu tiriri wamenya wina indo ri we niwe uiciana ciako na nguciria undu uria mwega ni riria muthuri atua kwigaya ri number 1 ni akorwo soba no yes number 2 gutire mundu utari muruna we mundu utari na interest niguo mundu nake ni soba niathi aikare thi oiga tiriri niguo mugunda wina rokori uyu ni wa irungu mugunda wi kunari uyu ni wa ng'ania niguo andu acio othe nyona ari athuri aria ogimiga tiriri andu ario mundu mwega maiga atiri ikone handu potential yes hau niho hayagirwo andu othe no ikone migunda kunene ni aikare thi oke na iratathi niguo riu ri oka ndaroka kwa ya mugunda na ndio ari gwikora uria wothe kari asab divide ri arekeria iga iria keri riu ni amete na mete ena hinya ndakamete egitanda-ini atekwihota in case ya undu o wothe ungiumira ri we niwe ithe niwe ugucubura uriku take gucokio nini mandiko-ini korwo mwana uria wurite korwo ithe egarite agikua ri iguo acoke uyu wagairwo athi aitange ri acoke ri jabeno yaiguire rwimbo rukiinwo mugunda ikiambata na icembe na kiria ri na banga ri akigua mburi iria arathuri atuagira mahuti imwe nĩ thĩnje no ria ũrathĩnjĩrwo nĩ kũrorĩte ri gĩgĩaciarirwo nĩ njũragano ndĩrona no ithe ri ithe nĩ ahotire gwĩta mwanake mũkũrũ na akĩmwĩra mũrũ wakwa tiga kũmaka nĩ mũndũ ũrĩkũ irio ciothe cigũkũ nĩ ciaku koguo temperature igicoka temperature no ũmenye atĩrĩrĩ icio nĩ ciake nĩ ciaku ũrĩa atĩrĩrĩ korwo mũndũ rĩ nĩguo no athiĩ afange maũndũ make oige ũũ nĩ wang'ania ena hinya no hoti nĩguo amere rĩu thikĩrĩriai number 1 we wakunĩkũna in case kũngĩgĩa disagreement mundu utonwe urekete uguo tondu ekumera ndi kuna akamahe gitumi amura wakuno we mai mahiu gitumi giki wakuwe kuna gitumi giki niguo wanyukwa naguo okay witu na nyukwa ri gaka no ruga kari gaka nakori nigai ria kimwana kiria kiega agirwo mekaga uyu no handu ma understand uguo ri haha to ikara ri haha ne ha so and so yes na gime gatiriri na ora kwa no uguo ri uguo ri utwagaya no taito aha wagiriria riri bara egiumira angikorwo he undu o wothe egiumira mwene kugaya no acokaniria andu aya angiga esuba
Tio ka hawa ba kuga ndreciria wewe uri athika ngune na haria you see kuga hana haria roi ndreciria ngune kinde wa ona kana no korwo ambite kuthikugulirwo niguo muri ndareko na influence ya kindu o giothe areka esoba number 2 ni a consulted niguo kuguo ri ndoro tugira hindi wengire ni gukinya hau yes maundu maya mekagirwo thiri-ini ri niguo mwe kuiga ati ngawega ni ugukua iona ndugu kwa gethendete maitha na ku hindi wengi andu ingi indo ciao itire kuria ciagiriire itire kuria ifatie tondu mundu ayathire na pengine na tiothe angi matigagirwo iko ni will ya maundu maku angi nao no mikora tigirwo kana ora trust mundu ungi akone na custodian no aria ene ri matigite matire ko no jorio ri yes ono aciarire ri chuari twarie ma garira yo ciarite we mehokere na reke kabariri my friend niguo kabona mundu ucio agairwo ai wabo muthime ai kono eke maundu magi endie kabathi ni kebi muoyo koguo kaba athini kebi mundu akorwo kongo mundu ni egae na mundu ni ri andu wazi noitha wera hakune hana in case of any kiu joria riu nigetha riri ndaigu ati ndora warwa miake hoto kiegari timono gagirwo ni andu agimari ai kono na kihoto kiegari ino kwandikite ritarura mera tiriri ndathi ifasa wikicigana ikigire riu ndathi uconeria maundu manyu mothe riu ndimwehereki ndehe bunge ripoti yo turacokaniriria ndo maundu manyu ni ndiroka tũrore maundu ugotika mundu wothe ri neiganirite yes umuthi ndio kuitha my brother kwina ciana nginya itiraraniria na cia family that's very true na thina ti kindu kingi thina ni kindu gitagwo ki igai magai wani koguo ni hagirire muthuri ali as possible ona batu indo tungigai kana tawe ugoro wakinya tore kone ta proti ta ithano na ciana thano na ciana imere ni ndreciria weri kwa kunikuna eko no akite kandu ri mere ni gwikira sirabu na mete gwa uke wikire sirabu yake family ni ndekira ya mbere ni tubeka twendera tuja mbendere no flow we aku we aku noitha doya foundation emwegaire oci ogoro ku prime wothe mwana wothe ayo ni gukorwo ena kindu niguo koguo ri aikone na kanyo bata 20 riri ndiangageri na njikira sirabu ri ndumire uria kuri ndimere riu nawe ri my friend au angi ni hakuna wake igehetia thie murimo ethi murimo akane kanyu inyo igehetia thi murimo gakane kanyu the igiona tiriri niguo mura komo suba na mere honi uyu niguo no ugira tumure kio ciana ciake ugiona ngena no wawe kunyua ni hitha nyamu imehithe no kugo wa mehithari no mere nyamu yakwa ri ina ngania ndametiga kwa wakiri muna yeye kugo ucio no mugathie amune indo cia niguo no kwigaya tende my brother kwigaya tende tiku kiuria kihaha yes ndirona mundu gwitwo retwo na mundu gwitwo mware wa Gigirusi ndirona ndomiriri andikite haha no he kiuria kihaha ndirenda ucokerie mwiroreri araiga atiriri thank you so much for that wonderful discussion like 2 months ago twetirwo giikaro gia kugaya mugunda kiria gitarikire why because my brothers believed airetu matifatie kugairwo hence when our parents called us giikaro gituika scattered because of disagreement of our brothers airetu ni mafatie kugaya aciari rekenyu twete ucokia hindi weki nyabe njari horo wa mundu ucio ati metirwo giikaro gikia kumatiro rai gitia exactly niguo na umetiriri na uria kiuria ona muciari uyu iko no amete yes uria kiuria kimwe agikorwo
nekiaga kugia na kurikirira ndihori ni njitanire itari ho wa kweli ndio kanona yes kogo ngora atiriri beja beni niwe urarehe mutu niguo tumubagire exactly niguo tumuhei akahehio mwanyitha akahehio kogo ri juga tiriri tada uri muciari niwe uishana ci muciari niwe uyi uhoti wake mwanyitha niguo na uhoti wake ri ni ndi advocate airetu matikayo kindu yes mwanyitha niguo no ne advocate airetu batikome kiria me iko muno na imwana why niguo ndio watha gitu niguo ndio atiriri uthi uyu ri yes to mwaka ura ndinake wakwa heo kindu niguo that's niguo no umenya atiriri ni ndi guku uri wi kuria riri na mwe wa maitu niguo kuya ciana ciake ri cina igaiko cina igai niguo cia kuri aikorwo hindu na indo nyingi ri igairia haria bagita hao ri ni haria uhetwo noitha koguo ri in most cases endaga up wona kiria waneo ukadispose ya tondu riri number 1 una uikaro number 2 ciana cia kuzina igai niguo what next kana yana no neanire no aiko hemutitu ni wako na timohiku niwega arorwo ndikana he andu nimenga atiriri mona akunene muno makiuga baka atiriri twagaya mugundo uyu twagaira ng'ania no uyu ri twautiga atiriri wairimuri no athie kuria aigatwo ndakanoke gukombora ndikanona koguo ri eki ugiatigwo ate mundu uyu mangije maitania na ki angithia atiriri right now na onyitha ke goderi ari niguo umuthi uyu wa mamuni angiuga ni akurari wa murumirira no harito unaona angithie ri egucoka ecuru niguo koguo ri igairia ciana ngoga ya guigwa baba ririo ho koguo na maitu ri ono ndona kinya kesi nyingi beni agagaya ari kana riu gikutheri no akana no wake ngai niguo riu undu wa mbere agenda number 1 ni kurehe maitu igai-ini riake unaona koguo ni matiuragira yetestro niguo koguo ri no maundu macio mothe niguo before danidi no anyite wega niguo airetu ni magireirwo ni mafatie ni kugaya igai no matikati mad equal share uria muhiku ndakadi madikwo share ikorwo thiini wa mucio kwina muiretu tari muhiku riu ucio ri ni uri atiriri riu ucio no arorwo tondu riu nake ri no na rikena era ciana yes nikienda gwikathia nikienda kugaya niguo nona koguo ucio ri no arorwo na ritho ringi a consider na jingi amwanya no umenye umuthi uyu mutajira atiriri kihiki kuru na ithe ni undu mwe ni undu mwe koguo me atiriri the moment muthi angikatie here we niwe maitho mothe mengithete marore ciana cia mwari guo no igukore cikwire cia mwari wanyukwa ikwire riu ri anko bla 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 koguo igimererio kiria kono no matikare ko maze safe tondu ugukawa ni athi ma kombore nyumba na mugunda no ni atiriri no migeni atiriri aige madimandaga ni undu wa kudemand madimandiri kindu kiu ri gitireha kirathimo kirehaga riri kirehaga kirumi ndio za kuguthomera riri kigo kingi nigetha uhocio wingire thoma mutukatiri riri thoma thina wa thimo 20 tondu wona waneo ni undu wa kudemand ni kuri consequence thimo 20 ri mwini wa 20 uri gatiriri igai mundu etitie na hinya igai mundu etitie na hinya igai mundu etitie na hinya kuhe wayo ona rume unge pusi mthoguo ni getha akune mundu atiriri igai mundu etitie na hinya retire kirathimo muico-ini mundu etitie na hinya na ni ona atiriri ukona muthuri
arikia guthie mucio karagana mucio karagana kwa indo ni aromeire mwene ikomira mwene tondu ringi ciagaire under pressure ni wajiarire ndiakwirite unjiare ni ndiraikithia application aiga yake hinya giki and that is why nikyo gitumi soke mandiko-ini ndimo mandiko yo ithui niguo nikyo mandiko gathiriri the prodigal son hindiria etirie igai riake etirie na hinya aretirie na hinya yes niguo ndimo gathiriri igai mundu etirie na hinya nitire kirathimo mwisho-ini nitire it's true mwisho-ini igai rero no guteithia riri ginya mwisho-ini wa riri ukiamukire na wendo niguo koguo ri ona ikone airetu mage demand na matuike maretia na hinya gutire mundu na waru no macio ri yes wona hakinya hau mara maigati igaire ritikoragwo na umithio kana ritire kirathimo mwisho-ini ritire kagia na consider na brother ri niguo nacio niciake athia nisiko